twathia kuhunjia Murang'a na muthenya ucio kwari October 19 1995 na tuli rugendo-ini tuli andu 28 mission group ndio twagire na accident haria thika hakwira kwa Mananathi pick up he cuma yo imire pick up ine ikiguna uthio wakwa ikiunanga mahinde mothe mothio maniuru ina ke na mara mothe marigichirie maitho na rukamburucu mahinde mothe maha uthio othe makiunagwo na mutimio ucio ni ingirire ngari-ini iyo na mutimio ucio ni twatoke ku realize thutha-ini he was an agent of the devil na tondu ndire twage haria hatwagire accident ikara kiragiri igana makua tu andu marutagwo aria moinekangite makahitukira iguru makarigwa tere matianyonaga no ria batoke kureka kwi mundu komete kure rungu na ndameka ke ndio ndagaruranirio mukioneka tere uthio wakwa nduramenyeka matirona uthio hana tondu twakikana kame yoiraga igatonya ndathi my mama akemera that's my son akemera remodi ni maragire na accident na no twende kumenya kana uria hana ndari handu hega muno na no twende umwe wanyu oke oige kana ni wega athi na mbere guthondekwo kana mukwenda ate rona ruma maheagwo either option tondu either mundu etikirio ahuruke tondu nioneka uria ona ramenya kae na maitho kae na maniuru tondu ahuhungitwo uthio wothe surgery ya mbere yari ya kuruta mahindi mothe mari uthio moindikite makirutwo magiteo tondu mari build repair surgery yake yari ya gwikira bone graft na gwikira metal plates na mare ngire kiongo giakwa skull magikigura getha maruta wira ucio wothe ukenda tumere ate ngimenya marenda ndigicugo ciacio ngimenya ngimera I'm not going to die in Jesus name akejuria pot ngimera ndiraku thina wa ritwa ria Jesu mutego uria wategetwo amundu uyu wokaga kuheithia wira it was a sacrifice in disguise no Ngai niatutire undu ucio agukinyanira na agiuka akigura maria andu ana ria majini horo ucio ri ndaiguire tha igura mwire tu ucio tha ngirigwa atiri Ngai no amwike uguo kumuhe mundu hana tani uguo ndu ana mwire tu muthaka tu undu uria ukorotwo uri muritu hari ni ndio ndoimire Kenya itacoka Kenya ringi ndona wife ringi ona cia kwa ithano timonagirwo mbica-ini kuma 2011 ndani ya miaka 12 ita Diamond ikaira kwa thirikari niguo itikiria tondu ana imufiza your wife my wife visa maita mana ndire athire na marwacio kwa pasere mamuririe atirire ti mundu uyu atwire ku miaka 12 agite kuheo asaira mudike acoka kiuria atiriri agiko ari murwaru ri wagite uthi nake ombere niki so murari wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe urerorera ndagucokeria ngatho na ndakunyita ugeni geithika mera huko eno rucina roro na hwaini uyu no tukuyu kuringana na haria urerorera tabarira eno uri ndia kumemerekeria imwe kuma Kenya na ndina mugeni gukorwo ngeraniria nake witagwo Raymond Wanjohi Maina ihinda ritari iraya ari othe wi kuma kure US kundu gwitagwo Indiana na nduko tukimenya maundu maingi muno megi kiria gitumite ngoro ngemo engage mahinda-ini maya uritu uria akoretwo naguo naruo na maithori na kiriro na kigiriko kiria akoretwo nakio kuma riria undu ngugweta hindi yo uria wamuhanikiire nginyagia umuthi uyu na uria maundu maikarite kuma hindi yo na niri na nginyagia riu maundu mahana atia riki kiu kia muhanikiire ni kayari rikwe nario hihi oimire Kenya niki athiete gwetha urigiti hihi ni ari aconka aremirwo guconka niki family yake iko icio nicio ciuri imwe tuko tukironia mahinda-ini maya indi mbere ndanguririkanie kuria Konza Thayo Gardens nikoretwo iri mbere muno makiria na no gukuririkana na gukuhuteria ka hint ati mundu gwitwo Alfred and I turaiguithanirie ati tuko tukiheana 10% discount ya mundu wothe uraigirira kundu guku turendia na no wega nguririkanie ati gaka no ka offer ka wiki imwe karia turaiguithanirie tugekire
1 week offer hidino ndera kungwira uhotani uria ndera kirina guo na ofeno egukoro it's a bit crazy tondu irokire riria Konza City kindu gigwitwo Open University of Kenya irambiriirie intake na maundu mothe maruguririo mweri 28 kuria mwena wa Konza City Open University of Kenya riu maundu mothe makambiriria riu ni kuga ati iceku ni ukokio na ruto ingi makingira kundu kuria project ino twina weretwo Thayo Gardens Konza iri 35 to 40 minutes kuma JKIA na ririkana wega ati Machakos Junction hau niho duo carriage ya Mombasa Road ikinyite riu iratwaro yumirira kuria Emali Mombasa Road nogo nita kuga ati shirigiro rigwe ciagwetwo ni president witu Mugathe William Ruto 100B project ya bereri na beriria ya kugushiriria itanga na andu aingi muno kuma ngongo na ngongo cia thino iria iroka kuigirira kuria Konza City na iria iroka gukorwo igithundura maundu matiganite na project itiganite ruiti gukorwo ikirituhirwo ni mithiire tondu duo carriage ino iroka kuhuthia mithiire na muno makiria thirikari ikirongoria kuria Konza City riu ri undu narangenia ni ati project iria twina weri 1 kilometer kuma haria gate ya Konza City, actually main gate A, just 3 minutes kuma hau kana 1 kilometer na ugoneta kuga ati tugikwenderia 1.3 million cash uri hena mieri 3 nita gukuhetura akuhe tukashoka tugakwira uri hena mieri 3 mundu wa cash na ke installment mundu wa installment ya 1.4 million agakorwa kigiria deposit ya 200,000 icio igeri hena mwaka mugima tene turetegie mieri 6 no turonire turenda o mundu agia na mwaka wa kuigithia Konza ate kwigwatia na turashoka turona aria manaigithia kuria twanendia Konza mario na wendi wa kuigithia haha nio maratumire muno makiria tuko tukiadi just kuma 6 months to 1 year riu no gange kuririkania ati 10% discount wameyegwatira we ogonore mbere gukohonoketie kigina kia 130 kwi mundu wa cash na 140 kwi mundu wa installment ngwenda we thimu nigetha inbox witie mafu na nigetha uhote kugwira 10% discount iyo ni offer ya wiki imwe peke yake ihenya riaku ndore guguteithire ukorwo gikinya hau 0798008008 0798008008 oka inbox yako utonanirie ne gufatara guthuthurio menye Konza City ni ndui Faruthi jikiria link imenye Konza City ni ndui ekaguo oka inbox goikeria link itana goikeria mafu wabe uko wega ni kuguko mundu witu utanaigirira investors mahiukite kuo na jirani na muno makiria ndienda gukuiga muno no ngukwira tutandika maundu maria mangi mothe wabe subscribe thini wa Faruthi wa Thayo TV hinya haha thi ucoke warikia gwika uguo o click notification button ucoke o click wandikitwo join na warikia gwika uguo riwe na watuika mwiroreri utagaga na utwaragwo ni tabariri icio turamemerekia guku riu ndienda gutwara imwe kwa imwe kuma kuria Indiana Indiana ni kuria bururi wa US ni imwe ya states na gushiria kono ririkana wega muno mundu witwa Mike Spencer guku ni kuari senator atanathie gutuika munini wa president Donald Trump rikogo murata bitu gwitwa Raymond na murori bitwa hakuhe muno tago Raymond wa Johi Maina niwe turaranirie nake mahinda-ini maya ena kigiriko kinene muno na maundu maigi muno guda tuko tugishira nake hihi na ikaya na ihoya nginya kuri thirikari ya Kenya inde maciona mangi maigi ngomba kumunyita ugeni nigetha ambe ageithani ario kuria tucoke kuma hau tumenye hasa nikigiathire na mbere muturire-ini wake nikigiatumire muturire wake ucenjie ungicamania na bica cia Raymond my good friend yukurira video iria tugukuonia bica iria tugukuonia ne bica cingituma umenye ni kuri Ngai na ni cigutuma wite maithori cikuhahure na ikumakie na toro uguo tu ona ri ukurugwa oimite ku nigetha undu ucio wekikirio muhanikire na nigetha hane oku no Ngai ndarikitie nake na nikio umuthi uyu ari muoyo gutware mwe kwemwe riu kuria Indiana nigetha jamani na Raymond wa Johi Maina Raymond. Yes, Mr. Faruthi. I can hear you. Kuigwa wega i riu ta geithia mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV uri kuu na mwiroreri ono ria utwirораgira ari ku Indiana na bururi wothe wa ku US as a whole na aria makiri muci ni ndakena muno hinda ri ndamugeithie yuothe eroreri a Faruthi wa Thayo TV ona na mathikagiriria thini wa thĩ yothe tondu ni njui ni eroragirwo ni andu me ku US andu me Middle East andu me Kenya andu me Australia all over the world
ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ngamunyita ugeni ihinda riri ni tondu Ngai ni ahe kanya iguru ria guka kwari na kuruta wira wakwa na ni ngwihoka ithuothe ni tukurathimwo na ni tukunyitanira hamwe thiini wa wira uyu na ni thengi muno Mr. Barothi wa thayo ni undu wa kuhe kanya gaka Ngai akurathime. Wow, thank you Raymond wa Joy. Raymond tamba Kenya bemenye wa mbere kwanyu ni ku na ihenya. Okay, gwito wetagwo Gikororo. Gikororo ni village thiini wa Karatina iri thiini wa Nyeri district, Central Province. Okay. Kuu ni kuo jiari Gikororo agathomera kuu primary Gikororo. Okay. Yeah. Good. Ni jindu atigite gugitwo county nikio iga district. Riu ndikushito gwetaga county. Very behind. Haya, waimete kwa bari yao. Dure ye my father arioho etago Mr. Kenneth Maina na my mother arioho etago Jenny Wairimo. Na they were bare ya egutwa ya Danieli ari my great grandfather na keguka ilo hapa niwe wetagwo wa Johi niwe dueto tondu ndi digithari ya Mr. Kenneth Maina. Okay. Yes. Githomo ni uguthoma na urikia. Niguthoma wega ndathomeire primary egwitwo Gikororo Primary School na ndarikia nithi twari ambere agwika standard 8 na ngikihituka ndahituka ngitwo cukuru egwitwo Chinga Boys iri kuri Othaya ngithoma kinya form 4 ndaka form 4 ndiahitukire wega no ni ndajoinire college egwitwo Kirinyaga Technical Institute haria Kutus ni atukire Kirinyaga University na ni ndathomire ngithie guthomera thitima gwikira thitima installation. Yeah. Very good. Na tondu ni rugano rwaku rugano runene muno makiria ndikwenda kuria mathaa maingi ngwenda tuingire rugano-ini na nguci rugano ruru kumana na muthenya uria wahonokire tondu thabari yaku na Ngai mwaiguithaniria hau na nigetha maundu ma mothe mucoke gucemania namo. Ni horo ri. Ndarikia guthomera thitima 1993. Ndiambiriria kuhaso ja 1994 ngekiragira ndo yari uguo no ni gwakinyire muthenya umwe April 14 1994 ndigwa mugambo wa Jesu wa Ciuria niki tonda igwa ndari mumaramaru ndeka maundu maingi ndaigwa biu na ngoro-ini yakwa ndaigwa roho akinjithiria atiriri ndingikua ndingithie ku ndithi kwa ngoma tondu maundu mana mothe ndeka maundu mari magigi na ndaigire mugambo ucio ndathire handu kahoi-ini kwa neighbor ngiturie maru ndi nyiki ngihoya Ngai ngimwira ndetekera Jesu wingire ngoro-ini yakwa no uhonokie na ndoima hau tondu twathia kwi handu hari na maomboresi na ndoimire hau ngiri kuu kwari na maomboresi na ngihoya uria watongoragia ngimwira uhe handu ndenda kuga undu akirigwo tondu ma andu manjui kuitura manjui maundu makwa mari gwate neta ndenda kuga renda ndahirwo handu nire ndoigirigirete ni ndatikira Jesu Kristo yuma handu nguthiaga na bara na ndaingira kahoi-ini ka mundu na turie maruku na ndahoya na ndamukira Jesu Kristo atuke muhonokia wa ngoro yakwa na gukigia na kigoco kinene na maundu mothe makirugama na gukigia na kigoco kinene gugitikia ati wa Njohi ndetikira Jesu agikonio ibura we mwige aikwa hano kari wiki no kakumburira guku no horo cio kikaguma muno na kuma hau ndamenye ngomane ni ahandire bara nani na ndirikanaga ati ni gwakinyire ihinda gukigia na mundu werutire ati ni akunjethera wira uria uri thomire thitima ajethirie wira through the Ministry of Education ati nyandiko ni Technical Institute as a maintenance manager na ndatumirwo na gwetuka ni gwa undu tino wathie through na mundu ti akithiria akindwara Jomo House ndio ndarikana kwa 1994 na gituka nda postwo Garissa Technical Institute North Eastern Province Technical gitumo kundi as a maintenance manager no riri giamenyaga atiriri mundu wa Njoithia ri he was faking ari no ndu ahithanitie no ni ngitikia ati ndeka ati ndoyo ndari kuria ri gwakinya mwicho wa mweri gukutwa ni kurari hore niguti muchala wokaga ndahosirwo kurihagwo the Board of Governors of North Eastern Province Technical Institute na ndarihagwo 3000 no menye ni handicap area no ndio ku North Eastern Province ndakigiri na muturire murito muno
Rone dagi na kwari na brothers na hede odadi ya kanitha wa PCA ama Presbyterian na ngoreire kanitha wa Presbyterian na leo tukinyitana na andu wa PCA tukabiria guthie fellowship o hede ciothe na tukahoya hede ciothe na dieto na kiheo kia praise and worship da thurirwo da merekire nginya ni makanitha mage ma Pentecostal ma ku Garissa rure ore da kuiragie nyimbo da very good in praise and worship and dancing and before the Lord iru dia mukiro nginya ni makanitha mage ni twakaona interdenominational fellowship na nini da thuragwo de praise and worship leader Nunde ni kwageira ihinda gwituka turathi mission ni kurathio mission na interdenominational mission group na gwituka turathi kundu gwetagwo Muranga Kairia na niye ngethuro gekora a team of evangelists na ahoi na andu othe tweko 28 na tugikohorerwo ngari twathia kuhunjia Muranga na muthenya ucio kwari October 19 1995 na tuligero gendo-ini tuli under 28 mission group ndio twagire na accident haria thika hakwira kwa Mananathi na accident yo niyo ya guraririe tondu ngari ire atwaguthanira itu yare minibus no twaguthio ni pickup ya tuguthire dito ndare gitike haria kia hambere pickup yo hechuma yo imire pickup ine ikiguna uthio wakwa ikiunaga mahinde mothe mothio maniuru ina ke na mara mothe marigichirie maitho na rukamburucu mahinde mothe mahauthi othe makiunagwo na moinagwo ngegwa nathi riu andu aingi kwari mundu andu ara ngari ci ni wandikana matatu cia tene ore ciaraga andu maikara ite cia kororana ugu ni minibus ito yari ugu andu ara mwena uyu Boreo, yo magothiro. Andu ana mari mwena ore makiahutirio. Tondu pickup ya guthire mwena omwe. Na nini ndari haria mbere. Na gutuika gitikere twikarage ndikihangukaga. Ni ruko ngari kigudo ndako ndaruga mate guthondeka giti. Na nikio ndaguthirwo uthio. No andu aya maguthago miena kona he mundu aindirwo guoko uri ungi akinuke. Haria wakwire on the spot. Rudi ere ndari serious injured na he mundu ungi waguthitwo muno. Na undura gwakirwo mbere how accident indere na ni ndageno ni handu hinde tumite Garissa nigetha tutanakinya Thikari ni hakinya handu etagwo Ukasi na niho tene ngari cia Garissa aria marathi Garissa wakona convoy tondu maka ngari cia ngiarire igitiretwo ni wa shifter twakinya Ukasi rude ho convoy yathiragira Mwingi niho convoy yathiragira riu hau ri twina ku mbere he mutimia wahoirwo lift ni borithi turingira na mutimia ucio ni ngirire ngari iyo na mutimia ucio ni twatoke kuria license ine she was an agent of the devil na tondu ndire twage haria hatwagire accident ikara kiragiri igana makua rudi ndi hau rudi ate twaguthirwo ni ngari ndaguire nada tu andu marutagwo aria moine kangite makahitukira iguru makarigwo atere matianyonaga no ria bacoke kureka kwi mundu komete kure rungu na ndameka ke ndio ndagaruranirio mukioneka atere uthio wakwa nduramenyeka matirona uthio hana tondu twakikana kame yoiraga igatonya ndathi tu undu na mekire first of all the first majoire makihanyukia Thika hospital na mundu ungi na ndio kwaria raisi ate akamero irimira era igiranda tu first dia ya mbere ya kugucia thakame na mibira ire itonyete nda magicoka makinjoha moko na thutha tondera wonde gutagia muno thio ni ruo takia menyaga guthi gugitwa ambulance tukihanyukia Kenyatta wakio Kenyatta ni kuda githire twagithire turi andu eri aria mari very serious twakinya Kenyatta ore twari nake agikua ningetigo na ndagita ya Kenyatta tiga uyu nake ndaroneka da wikara no gitoro ICU datro ICU neko nagicokire ru gikara about 3 weeks ina coma na makiona diraku ndio machokire
hare briefcase ndakuite yani na Bible na itu ciakwa na ndio mathire makihingura briefcase yo makirora kana nimekona contact cia mundu mangimenya na ndio monire ko my father ndiakoretwo ekira ndiari na thimo ya landline ndio gutia na mobile phones na riure makiona thimo ya my father na makimuhurira bahurira makonire my mom makioria kana ni mundu etagwo Raymond wa Johi my mom akimera that's my son akimera Raymond ni maragire na accident na no twende kumenya kana uria hana ndari handu hega muno na no twende umwe wanyu oke oige kana ni wega athi na mbere guthondekwo kana mukwenda atia rona ruma maheagwo either option tondu either mundu etikirio ahuruke tondu ni aneka uria ona ramenya kae na maitho kae na maniuru tondu ndahuhungitwo hiwothe na riu my father hinde ari magana ku kianda my mom abira kuhanyukana ku kianda makita indite agethie agita my father akimwira ero thimo-ine ake my father agioka akiari na thimo makimuhe rugano rungi akimera hina bena muthondeke na mutikamake ni mbeca kuria ikuma ambiririe kumuthondeka oro riu na ngiambia guthondeka oro hindio na surgery ya mbere Kenyatta ndari Kenyatta hospital surgery ya mbere yari ya kuruta mahindi mothe mari uthimo indikite makiruko magiteo tondu mari build repair ndabira kuigua uguo ni nyambe hone itane na mahindi ndahona riu ri surgery yake yari yu ya gwikira bone graft na gwikira metal plates na mare ngire kiongo giakwa skull magikigura getha maruta wira ucio wothe ari hindi nderutirwo ha ruhonge-ini ha njohero-ini rigikirwo ha gatagari ka maitho tondu hatia na ihindi no icoka makinyitithania na chuma rukaburutu naruo mahindi mothe mari very loose mamwe ni moimite no hari mari matigaru magikira chuma wa makihama kile mageo machina waya rugikara after undu ucio ngihunja record Kenyatta tondu aikarire theater mathaa 14 and a half hours kuma ndaingĩra theater ndekire 14 and a half hours makiruta wĩra ũcio wa gwĩkĩra cuma na rĩu nĩ maikaraga o rĩrĩ marathondeka makona he kĩndũ matarona they have to call from the producer okay, can you give us such a bit Kuntukate tondu ndagĩtarĩ ũcio arĩ okwetagwo Dr. Onyango who is called Professor Onyango he was my surgeon major surgeon na he's a max official surgeon njire nginya ake akinyitĩrĩrwo nĩ kũnoga 14 and a half hours ũrũngiũ gwĩthondeka mũndũ na ngiuma kũu successfully na ngĩgĩtwara rĩu wodi na ngĩikara wodi ndaikarire thibitarĩ ya Kenyatta mĩeri 6 itarĩ ndoima nja na rĩu gwakinyire mũthenya ũmwe rugano ndaheana na summary tondu it's a long story no nyandĩkire ibuku rĩu gwakinyire mũthenya ũmwe mũndũ ũrĩa ndimwiraga uria wajethithĩirie wĩra Garissa tondu he had a hidden agenda kwĩ mũthenya okire ũtukũ akienda ndagĩtarĩ kũu atĩrĩrĩ ndĩrenda kuona Raymond wa Johi tondu he's my relative na ndiĩrĩ ndikona mathaa ma kũmuona mũthenya tondu in fact he was a pastor although he's a pastor to a cult he was a pastor to a cult he's already deceased then ahurũkire no riu ri nĩoigire atĩ nĩngwenda kuona Raymond wa Johi tondu ndingĩhota kũmuona mũthenya no ngĩkire ũtukũ no mũnjitigĩre ithaa rĩrĩ na kwarĩ ũtukũ mũno agĩtĩkĩrio na akĩingĩra thibitarĩ kwarĩ thaa 4 cia ũtukũ agĩũka akenyona ndimenya nĩ kwĩrwo njĩra rugano rũrĩ kwĩrwo njĩragwo no oima rĩ after a while kĩongo gĩakwa kũrĩa gĩatumĩtwo na ndigi gũkũ rĩ mwena ũyũ gĩgĩtumũka rĩu thakame ĩkĩambia gũitĩka na hinya mũno rĩu ndingĩigua thakame ĩraitĩka niĩ gũkĩra ndaiguire kĩndũ ũrĩa mũndũ aitĩkĩrwo nĩ maĩ mahiũ ndaigua kĩndũ kĩhiũ kĩranjitĩkĩra ngĩigua hinya nĩ thakame ĩitĩka nyingĩ ũguo ndanyitĩrĩire kĩongo ũguo ngĩthiĩ tondu nĩkorwo na nurses makorwo kũu na emergency na rĩndĩ ĩyo ndionagaga tondu ndakorwo njohetwo kĩongo gĩothe rĩu ndathire njitĩrĩire ũguo ngĩthiĩ harĩa nurses marĩ nao marĩ o kwahi makĩnyona makĩnjũria rĩmwe nĩ manjaragĩria na gĩthũngũ Raymond nĩkĩ kĩũru what's wrong ngĩmera niĩ ndaigua thakame ĩgĩitĩka he mandũ rĩu makĩona
makijoyaga makitomia karere kare ho akiambia kuoha kiongo na bade no ore maroha thakame no yoimaga ndiratiga kuma urio ungi ndagitari akiambia kuhurira ndagitari uria uthondekaga ucio wetagwo Dr. Nyango na kenda ranyiteka yamo ndini atiriri ndaranyitika na ndiru thakame no kumero ima niyo majuririe atiriri mo ndironeka ndimo ndire riu ndiri guthii ndirathii na no me thakame yambie kuma rĩrĩa mũndũ ũyũ okire ũtukũ na athii ũndũ twekire ndiamenya na tegwathire rĩu rĩ makĩandĩkithio rĩ ũkwenda tũkera tondũ my parents na andũ nĩmoka kũnyona ndũgũkaga rĩngĩ kũnyona o mũthenya rĩu nĩmanjũririe atĩ tũkenda tũmere atĩ ngĩmenya marenda njuge ciugo ciacio ngĩmenya niĩ ngĩmera I'm not going to die in Jesus' name akĩnjũria pot ngĩmera niĩ ndiratũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akĩnjĩra rĩmwe okorwo nĩ ũkoima thibitano nĩ muoyo ithuĩ nĩwĩtĩkio ũcio waku na nĩrenda ũigithie ũguo thakame ĩgĩtiga kuura ngicoka rĩu ngĩoka rĩrĩ kau korwo another room ndĩndĩ for another surgery following day ndagĩtarĩ okire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩrĩa kwahanire ndatwarirwo theater na ngĩthondekwo rĩngĩ na ngĩtumwo rĩngĩ na ngĩkĩrwo kirina ya gũikara gĩkirinaga tondũ tũragwo ũngĩgwĩkĩrwo kirina ĩyo maĩ macio macokaga mahũri-inĩ rĩu na ngĩka ũguo nĩ ndagĩikarire thibitarĩ kinya no inyuĩ ndaingĩrire October na ndaheirwo rũtha April na ndiaheirwo nĩ kũhona ndaikarire thibitarĩ nginya ngĩerũha ngĩtuĩka mũthũngũ tondũ no amenya mũndũ ũikarĩte nyũmba thĩinĩ rĩu nginya nĩ kwerũha tondũ ndũrona riũa rĩu ngĩheo rũtha nyambe thiĩ honahone nĩgũtukanie njoke thiĩ na mbere na reconstruction na ngĩkĩinũka na ngĩgĩikara mũciĩ na ndagĩcokire rĩu ndaikaikara ngĩthiaga rĩu thibitarĩ rĩmwe ndathiaga ngarorwo nĩ ndagĩtarĩ cia Kenyatta na Nairobi na ndĩ o ũguo nĩndekiraga ũguo thĩinĩ wa ngoro yakwa ngoria Ngai nĩkĩ na niĩ twarĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kũhunjia nĩkĩ watũmire ũndũ ũyũ ũnjĩkĩre ũnharĩkire ũguo kaĩ no rĩu rĩ nĩguo ndakĩona mũtego ũrĩa wategetwo wa mũndũ ũyũ wokaga kũheithia wĩra it was a sacrifice in disguise no Ngai nĩatũmire ũndũ ũcio kaga gũkinyanĩra na Ngai akiuga atĩrĩrĩ no nginya ndĩhunjia no nginya ndĩhamaga ndĩtangana nginya mabũrũri ma nja ndiamenya ũrĩa ngathiĩ nja rĩu gwagĩkinyire hĩndĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 1996 ndambirie gũthiĩ ndaikaraga Nairobi he mũndũ waheire gĩikaro kũu itũũra rĩtagwo Bahati ndĩ kũu Bahati he mũndũ wahete gĩikaro na rĩmwe ndĩ kũu rĩ nĩndaikaraga ngĩrora ngona atĩrĩ niĩ ũrĩa hana rĩu rĩ niĩ gũtirĩ ũrĩa ndonaga ndĩ mũchũngi ndionaga ndingĩtĩkĩrĩka nĩ mũtumia ngoro ndiarĩ na ũndũ wa kwĩharĩria atĩ ngahikania rĩngĩ tondũ rĩu ti mũndũ ũngĩnjĩtĩkĩra hana ũguo no Ngai nĩyanirie akĩnjĩra I'm going to give you a wife ũguo hana na niĩ ũndũ ũcio na ndonyoe ngoro tondũ ndarigwo atĩrĩ hau na still ndona ndirĩ wĩra ndĩraruta rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndatuĩka rĩu ona kũu ndaikara ndahakera ta mũndũ ũrateithio like a beggar rĩu nĩgwakinyire hĩndĩ Ngai agĩtũma mũirĩtu itoo yani mũirĩtu ũcio njũĩ no iteciragia ũhoro wake na arĩrio nĩ Ngai akĩrwo atĩ erwo nĩ Ngai she will be my wife na agĩũka akĩngũra marĩa andũ ana rĩrĩa manjirie ũhoro ũcio rĩ ndaiguire tha ngĩigua mũirĩtu ũcio tha ngĩrigwo atĩrĩ Ngai no amwĩke ũguo kũmũhe mũndũ ahana tani ũguo na ndona mũirĩtu mũthaka rĩu ngĩmwĩra atĩrĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri mwandehera rekeni hoe ndaririkana ndathire hĩndĩ ĩyo ndahingire thikũ ithatũ ndathiĩ kũhoera City Park ndahoya Ngai ũyũ nĩwe watũma mũirĩtu ũyũ oke bũrũri rĩu ũndũ ũcio nĩwagĩkinyanĩire na nĩndirikanaga after hau ndacokire ngĩthiĩ Karura ngĩhoya ndukũ nyingĩ Karura forest na thutha wa ũguo 1997 April ngĩhikania na ndahikania ngĩhikia mũirĩtu wĩtagwo Eunice Nyawĩra wa Njohi wakwa na tũkuire nake mĩaka ĩyo nĩ 26 nginya rĩu tũhikanĩtie niĩ mũtumia ũngĩ njũĩ
tiga ucio Ngai yaheire. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Brotishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Riu nĩ twagĩcokire tũgĩikaraga Dandora, wahika nĩ twagĩikaraga Dandora, tũgĩikara Dandora, tũgĩciarĩra ciana kũu, tũkĩrathimwo na ciana 5. Ndĩna tũhĩtwo na mũirĩtu ũmwe, mũirĩtu nĩwe Nikirathi, tũkagĩrathimwo na ciana ke 4. Na tukigĩa na mathĩna maingĩ, tũgĩikara maica ma thĩna kũu Dandora, tondũ kaingĩ twateithagio nĩ andũ arĩa twafellowshipaga nao. Bona andũ maratũhe kanyamũ kanini tũnini. Tũni tũndebangana tu. Ndaikara Dandora. Hĩndĩ ĩyo ũthiũ wakwa no hana ũguo. No ndathiĩ kiriniki kũrorwo, ndathiĩ kĩ. Rĩu kaingĩ rĩu ndathiaga, rĩu twĩ kũu Dandora, rĩmwe ndathiaga korogoco thoko kĩhũa-inĩ. Tondũ kĩhũa-inĩ nĩ kwendagio indo ciĩtagwo bunjika. Waru tũrĩa indo ciatigara ciendagio raithĩ. Rĩu ndathiaga ngoko-inĩ cia raithi, nĩgetha ndware famĩlĩ yakwa ĩkona gĩa kũrĩa. Twaikaria mũtũrĩre ũcio, twaikarire Kayole, twaikarĩte nginya Kayole na Umoja. Twĩcoka rĩu twĩcoka gĩcagi. Na tũgĩthiĩ gũikara rĩu kũrĩa aciari na makĩndeithia gwaka kanyũmba. Rĩu tũkĩambia gũikara kuo na mũciĩ wakwa. O rũgendo-inĩ rũu nĩ kwagĩrĩ na ihinda, tondũ ũthiũ wakwa no ũrarehe thĩna. Ndagĩtarĩ akinya ũcio Dr. Onyango akĩnjĩra atĩ nĩ ekũndeithia kũnyandĩkĩra marũa nĩguoneka kũngĩthondekerwo Amerika. Orĩo he my sister gũkũ Amerika, nake nĩ akoretwo arĩ na ndagĩtarĩ ũngĩ wĩ gũkũ Amerika, arĩ na thibitarĩ ĩkoragwo Michigan, na nĩ ndagĩtarĩ wa maitho. Ndagĩtarĩ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no thondeke your brother kono oke gũkũ rĩ, no ndĩmũthondeke for free. Rĩu rĩ, arũa marĩa ndandĩkĩrwo nĩ Onyango makũria ũteithio Amerika, ũyũ ũngĩ rĩ, makĩnyitana makĩgĩa hinya, macio nĩmo matũmire he visa. Rĩu koguo ndokire through invitation ya ndagĩtarĩ ũyũ wanjĩtire wa Amerika atĩ nĩ egũthondeka free. Rĩu ndoka gũkũ ndakinya gũkũ Amerika, ndokire 2011. Na ngĩheo visa ya mĩeri 3. Tũmetĩkagia thutha wa mĩeri 3 nĩ gũthondeketwo na ngainũka. Ndoka gũkũ ndĩgĩtwarwo thibitarĩ ya gũthondeka Dr. Pressure. Ngĩtwarwo thibitarĩ yake. Ngĩtwarwo macini-inĩ yake, makĩthiĩ magĩnjĩka CT scan. Makĩona atĩ ũrĩa eciragia no athondeke angĩhota. Ona ũrĩa athũkangĩtio ũthiũ, na ũrĩa ũthiũ wakwa hana, akĩona atĩ ũyũ nĩ wĩra ũkwenda teamwork. Akona na mandagĩtarĩ ma mahĩndĩ, ma ENT, ma brain surgeons, na tissue arrangement, a lot of things, about 5 departments. Rĩu andoroka gĩcarenda, ndakĩte gũikara ũguo gũkũ Indiana, niĩ tondũ nĩ atĩa gwĩka, tondũ ũrĩa ũkwenda kũndeithia nĩ aremwo. Oho hakĩgĩa na mũndũ ũkũndeithia thiĩ California, gĩthiĩ California, ndarĩ etagwo Youth Davis, akĩnjĩta gĩthiĩ kĩhũrwo mbica.
thĩinĩ wa maitho makwa na maniũrũ he mahira mairaga nĩkarahĩricĩria kĩgirie mahira maroira na rĩrĩa mahũrire mbica makĩona atĩrĩrĩ kũrĩa mahira macio maroima rĩ marĩ behind the eye na makĩona hau mahira moimaga atĩrĩrĩ marathiĩ mategete gũthegea mehũkuhĩrĩria tombo na ngĩrwo atĩrĩrĩ mahutia tombo ũguo wena wathiĩ ũrĩa mekire mahingũrire maro yakwa rĩngĩ makĩndieria hau thutha wa maitho manieria makĩruta nyama cia nda soft gũkũnda makĩiyũria hau kũrora mahira hau mane agĩkĩra soft cio agĩcoka magĩtuma nda magĩtuma kĩongo rĩu ngĩkĩhona na mahira magĩtiga ku hĩndĩ ĩyo ndĩrauga ũguo rĩ magego mothe ma rũkamburucu rwothe wa igũrũ nĩ makoretwo magwa mothe ngenda magego rũkamburucu na kanua gako gothe rĩ kanyitanĩte na maniũrũ koguo mũgambo wakwa ndwaiguĩkaga tondũ kanua gatũrĩkanu guothe rĩu ndaragia andũ makarigwo rĩu andũ matinda makĩnjokeria ũroiga atĩ ndĩraigua tondũ maraigua ta kĩhoro kĩraria rĩu Ngai nĩacokire akĩringa kĩama ndĩgũkũindia na gũkĩgĩa na ndagĩtarĩ ndambire gũtwarwo handũ he ndagĩtarĩ wa magego nĩgetha andore ũrĩa mangĩthondeka ũrĩa warĩ gũkũ Elkat kũrĩa njikaraga kĩrĩa ndangĩhota nĩona ũndũ kĩrĩ mũritũ no akĩndũma ũndũ gĩtũkoti wĩ gũkũ Indiana hinyũre ndagĩtarĩ ũngĩ ndĩkĩringĩ na ndagĩtarĩ ũcio na makĩnjũria kandi na mbeca kandi na insurance ngĩmena niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩ mũndũ ũcio arĩ wa 7th day akĩnjĩra atĩrĩrĩ Raymond nĩngũgũthondeka atĩ nĩakoragwo o mwaka oigĩte atĩrĩrĩ nĩareraga mũrwaru ũmwe akamũthondeka burĩ na gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi akĩnjĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũgũtuĩka gĩcunjĩ gĩako gĩa ikũmi mwaka ũyũ harĩ Ngai harĩ rĩu wega akĩambia gũthondeka burĩ akĩambia gũthondeka ũrĩa kanua gakoragwo gũthondekwo na makĩnyitana agĩcoka akĩ-influence mata wake warĩ kĩndĩ kĩo akĩnyitana as a team akĩambia gũthondeka magĩthondeka rũkamburucu tondũ nĩndagonirio na ngĩtwarwo theater na ngĩthondeka bone graft magĩthondeka magego ma igũrũ akĩnyitĩra denture denture ĩyo ĩkĩcindanĩrio hana ya kanua ĩtagwo obturator nĩgetha hinge ona kũrwo wa kanua nĩgetha mũgambo wako ũkaiguĩka na andũ kũrĩa rĩ irio igatonyeka na mĩbereri ya rĩera rĩu kau tondũ kaingĩ rĩu ndoima Kenyatta ndiarĩaga gũtanuka na nyũga kũnyua tondũ ciothe ciathondekwo na gĩcunjĩ na nyũga ta kĩrĩa ngarĩte o ngũkũ no rĩu Ngai nĩmateithirie ngĩthondekerwo kanyamũ kau na rĩu ngahota gũtanuka na itagũtonya na makĩruta thondekirwo mĩaka ĩrĩ thiaga he mũndũ werutĩire mũthũngũ wĩtwo Charles Odu werutĩire kũruaga burĩ akandwarwo kũu 22 hours from here kũnjokia mĩaka ĩrĩ nginya gũgĩthondekeka rĩu njikarĩte oro ũguo tondũ ndarutaga wĩra kĩrĩa tũnini o twa gwĩteithia nĩgetha nyone gĩa kũrĩha nyũmba yakwa gĩa gũthomithia ciana ciakwa tondũ ndĩna ciana ithatũ already rĩu ciĩrwo college ndĩna anake atatũ me college na erĩ marĩkĩtie college rĩu ndakona maũndũ mũritũ wa kũmathomithia na kũruta wĩra na kũrutĩra mũciĩ wakwa na kũteithia mũtumia wakwa rĩu koguo thĩinĩ wa harakati ya kũruta wĩra nĩ ndathire kwa mũtumia ũmwe tũgĩthondeka rĩ akĩndora akĩnjũria akĩnjĩta akĩnjũria kĩbana ũguo ngĩmũhe rũgano rwakwa ndamũhe rũgano rwakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩmũrehere documents ciothe cia ndagĩtarĩ kũrĩa guothe ndanathiĩ rĩu ndamũheire documents ciakwa agĩthoma akĩona maũndũ marĩa mothe ngereire maritũ rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩekũndeithia kuonana na ndagĩtarĩ arĩa the best doctors in America na makoragwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩtagwo Mayo Clinic na mũtumia ũcio akĩrutĩra akĩnjĩra atĩ nĩekũndĩhĩra thibitarĩ ĩyo na nĩarĩndĩhagĩra ndege na akandĩhĩra nginya mĩkawa ĩrĩa ngũthiĩ gũikara rĩrĩa ndĩrathondeka rĩu nĩngoretwo ngĩthiĩ na kũu nĩkuo ndĩrathiĩ na mbere na kũrigitĩrwo mweri ũyũ wa Gatu ũrathirire ndĩrekirwo surgery nene nĩndĩrahingũrirwo kĩongo rĩngĩ
na ndiraruto mahindi thini wa skull marekirwo ha rimwe rirekirwo ha gatagati ka maitho na ringi marekirwo ha the wa maitho tondu thini wa maitho hatiarĩ na mahindi rĩu harekirwo mahindi na maranyitani na titanic plates rĩu maitho makwa marathondekeka harĩ na growth irakoragwo iretagwo mucus cyst irarĩ below the eye iratindĩka na igũrũ nyamũ ĩyo ĩrehutio itho kanade rĩu haha already mahĩndĩ nĩ mathondeketwo na ndĩna surgery ĩngĩ ĩroka ĩrenda marũnge iniũrũ rĩrĩ na marũnge maitho tondũ ngorwo na double vision ndatua kũrora ũguo nyonaga indo igĩrĩ tondũ ritho rĩrĩ rĩrona mwanya na rĩrĩ rĩronga ũndũ ũngĩ rĩu marenda marũnge maitho macio nĩgetha mone ũndũ ũmwe na mekĩre na marũnge na hena surgery ĩyo ĩgũkorwo mũico wa mweri wa September rĩu nĩmarutĩte wĩra mũnene tondũ ĩrarĩ successful surgery ĩyo ya mweri 8 ndanire mathaa 10 yeta makĩria gũthondeka maũndũ macio na ngacokia Ngai ngatho tondũ nĩngereire kũhingũrwo skaro maita matatũ rĩu atĩ Ngai ndarĩ areka atĩ tombo wakwa ũhutio kana akareka ngurare ũndũ ũngĩ tondũ mũndũ nĩathiaga thieta aitha ũgakua kana ũgathũka kana ũkarema ũrĩa ũgwĩkagĩrĩre kana ũndũ ũmwe kahĩtana no Ngai ndarĩ areka njokagia ngatho nĩ ũguo tondũ Ngai nĩonetio wĩhokeku wake rĩu ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũritũ harĩ niĩ nĩatĩ ndoimire Kenya ndidacoka Kenya rĩngĩ nduire ndidacoka Kenya rĩngĩ ndindona wife rĩngĩ ona ciakwa ithano ndĩmonagĩrwo mbica-inĩ kuma 2011 ndane mĩaka 12 itandamona ndatigĩte my daughter ũrĩa mũkũa my son arĩ 36 na the third born arĩ 34 atwa tumana twĩrĩ twa mũico twa standard 2 rĩu my daughter nĩarĩ hakuhĩ gwĩka ũhiki na ũhiki arenda gwĩka December if it all goes well na mũtigĩte class 6 mwanake wa kerĩ ena gacucu ena kadota mbica-inĩ anake acio marĩ Sabituru ũmwe nĩarĩingĩrire Technical University of Kenya na ũrĩa ũngĩ arĩ State University othe monagĩra mbica-inĩ na no mathomithagia no niĩ ndageragia rĩu njĩkaga atĩrĩrĩ ndĩrutaga wĩra wa gũthambia cioro wĩra wa janĩta no wĩra wa kũhaka rangi rĩu kũrĩa ndona tweca-rĩ ngatũma ũrutaga wĩra ũhana ũguo ũgĩka gũcaria ũguo okay rĩu ũcio nĩguo ndutaga rĩu nĩngeretie maita mana tondũ nginya hĩndĩ ĩyo ndĩrathĩnjagwo nĩndageririe kwandĩkĩra embassy ĩtĩkĩrie mũtumia wakwa oke ngĩkwo surgery oke arĩithie tatĩrĩrĩ tũcokerere ikaya rĩaku harĩ thirikari ikaya rĩakwa rĩ thirikari nĩguo ĩtĩkĩria tondũ anaimũ visa your wife my wife visa maita mana mũtumia waku mũtumia waku wakwa akaimũ visa na nona rĩu imĩtwo visa na rĩu nona ona ikaya rĩa rĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩu ndagĩkeno ndiraruta wĩra tondũ kuma after surgery ndingĩhota kũruta wĩra koguo ona ngĩnyonere ya mbeca gũkũ no kũritũ no ndĩrakena tondũ kũrĩ kanitha ũranyitanire na ũrandĩhĩra rent mweri ũyũ rĩu mũtumia mĩaka yothe tũgeretie maita mana na kwende yarĩ hakuhĩ succeed no nĩheo covid yahĩtire moigaga thĩna nĩkĩ gĩtũma mamũime visa na nĩmakĩrwo hihi condition yaku na ĩkonekana nĩ condition ĩrakũala ũgũkorwo na mũtumia waku hakuhĩ nĩgetha gũteithĩrĩrie maũndũ mamwe ngona mamũici marũa andĩkĩirwo nginya nĩ thibitarĩ ĩyo rero Mayo Clinic oiga atĩrĩrĩ we request the embassy to allow mũtumia oke nĩgetha akorwo arĩho ngĩenda go surgery ĩyo rĩrĩa athire na marũa acio kwa embassy-rĩ mamũririe atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ atũire kũu mĩaka 12 agĩte kũheo asylum nĩkĩ acoka akĩũria atĩrĩrĩ agĩkorwo arĩ mũrwaru-rĩ wagĩte gũthiĩ nake o mbere nĩkĩ ũkona ciuria kĩrĩa na rĩu-rĩ we nĩoiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna ciana hĩndĩ ciarĩ ciana nini ndangĩatigire ciana rĩu nona nĩ maramũricirie cia kũmũhĩngĩ cia kũmũtega
no no na taru ona na ciana re taru my parents are there no manyitirire okay hi chimu ithatu na acoke no rugari atikirio attempt yaku ya mwisho ya kugeria kuoya visa ya riri todo ya mwisho twale mwaka uyu January February na March twageririe nginya guthuri twageririe ona maugethi embassy ni mukona the 4 attempts tondu nona ru surgery yakwa nugo twabangite ndio ndari ya clinic kaingi no ni twendaga akoroko August ndio ndari akorwo na kere na surgery na ndenda okay ambe amenye maundu ma America na amenye uria kundeithia utigetie surgery cigana hari mwero kamweri uyu ya guthondeka irio nake no hari ingi iguka thutha ucio cia guthondeka maitho tondu marenda guthie undu slowly by slowly. Okay. Koguo nduikaine kuma gwaku kou niri nduikaine. Okay. Koguo yabidi wambiririe kuruta wira nigetha ukihote gu survive kou ukirigitagwo na hari handu ndarugerera tondu no endia kuthie ndahetwo visa ya mieri 6 na riu ri nigetha rugakorwo uri against the law ni ndathire igoti-ini tondu he ndaikara California ngithie igoti-ini ya San Francisco na atiriri ngimena ni ndindikite guthondekwo sako ni expired na gitumi gia guku kire gitumite njuke riu gitikahinga ndanji ore kwari mwega ona kunja ni wanjethire lawyer tondu ndie na lawyer akijira lawyer wetagwo Mike Otani atia uyu ni wa lawyer yaku na akijira atiriri ndaheo ndetikirio ngeheo marua na ndinamo metagwo non-deportable ati ndingingatwoke America ndetikirio guikara njethe uteithio wa kurigitwo twatumire njuke no mabaro macio ri atikona strength ati ni magwitikiria ati no atuika ati citizen ndokuga ati ndungindo. Alright, nirwagari ko approach thirikari on a different angle nigetha wonekana ni kuhota gugwitikiria kugerera hi minister kana ministry of immigration, ministry of foreign affairs, ministry I think icio nicio muno gucihutanitie maundu macio ma nja wa bururi nona ruyo eo ndakwira ya mbere ya San Francisco eo ya immigration court na ndithiete maita mana guku Indianapolis immigration court akijira ati kesi yakwa yagire guthi kwa asylum itumo Chicago kwa asylum na wa asylum mathi makijira ati kesi yakwa yagire guthi immigration makijoke kwa immigration gisoko kwa immigration ndari kwa immigration makijira wagire kuthi kwa homeland security ndio kwa homeland security dina nakona lawyers tama ana huthirite aya guku Kenya he mundu hihi uri wagaria gukinyana thirikari nigetha iroroka no ihote hihi gugwethera measures kana maundu kana mitaratara iria hihi ngirumirirwo nigetha mutumia waku a succeed kuona visa rure die guko unegereti muno cio rukira ndagereti mwana ucio wa Kenya na ngageria na tukageria guthie through office of the vice president ona kinya ritwa kwa leku office deputy president Rigathi Gachagua ade maandikirwo na makena na gatumwa bicha ciakwa na ngena maandika atiriri can we have the number of the gentlemen immediately rude cia nimekuhurira na goticoke kugena follow up ngiamenya gwathire koguo ikaya riaku ni thirikari eigwe undu twaria haha na hihi respond ona ihenya nigetha mutumia waku ahote guka guguteithiriria maundu maigana ona kamwiri urikitie gukirigitwa tondu nona tarure dinasa ruda rakinya rude surgery amba itho mekaga taruru hendo maare kino maibagaga runa muthenya ucio ngai atubire muthungu mundu murume aikare nani for a whole week akindugagira akindeithagia na hindi yo ri mundu ucio ambite agatiga aciari ake na ni aciari akoro 94 years akamatiga akandikira mundu arorega aciari yake oke andeithie no ni my wife wariho na nona Rugano ndamuha akamuhegesha my wife agira andeithia
Okay, your wife ugire etagwo Nyawira. Etagwo Eunice Nyawira. Wa Njohi. Eunice Nyawira wa Njohi. Na ndijo ni tukugeria hihi gwethana nake. Ibande yake twacenjie kuma twahikania yake kiandikagwo Karaya ni one wa ithe. Okay. Kibande yake thomete kibande yake na passport ni Eunice Nyawira Karaya. Akoragwo ku Karaya. Akoragwo ku gwakwa muciĩ Gikororo. Karatina. Haya, kĩrĩa tũgwĩka Mr. Wanjohi Raymond Mũkũrĩa Indiana nĩ tũgũbuatĩrĩra cira ũyũ na nĩnjũ na no tũgũcerera mũtumia waku kũrĩa Gĩkororo kũrĩa Karatina nake tũigue ũrĩa kuga no twende kwaria hihi na ciana ciaku na nĩgetha ona nĩgetha ũndũ hihi ũgĩkĩgeria gũtuĩka pursued ũtũkĩũrio na ciana kana nĩ ciĩtĩkĩrĩtie mami wao gũgĩtuĩka atĩ nĩ ekuma nĩgetha oke akũngetie. Ona no twenda kuigua hihi kĩgirĩko gĩa ciana mĩaka kuma 2011 tũraria ũhoro wa mĩaka kĩndũ 12 rĩu koguo ti kahinda gakoretwo karĩ kahũthũ hihi nginya kũrĩ ciana kwaga kuona ithe na most likely ona kũrĩ mũirĩtu ũcio ũreka ũhiki rĩu nĩ kuga baba ona weroreire ũhiki via Skype kana Zoom. Atigo ũguo no na rĩu ũguo matirĩ manyona na nĩ mũndũ ũraigĩra thieta outcome yake ona ũcio no mũritũ na no ngene mũno mũngĩ. All right, thank you so much Bwana Raymond. Ngai no wakinyagia ihinda tondu ona ihinda tarĩrĩ tũtiroena ũrĩ kinye rĩa gũtuĩka nĩ tũkwaranĩria nawe nderoreire mbica ciaku Geita Maithori ngũrika he my friend ndonire wĩtagwo Mr. Maina wa Maryland ona ndarorire meri koguo nĩ ũhoro Ngai eyonanĩtie kuma oro kĩambĩrĩria gũtuĩka atĩ thaa ici nĩwe tũraria nawe na mbica icio nĩwe mwene cio reke tuge atĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩmaga Ngai kwanonekana maũndũ mangĩ maritũ hihi ona gũkĩra maya na Ngai agatema njĩra koguo ndĩna ma ona ũndũ ũyũ Ngai nĩwe gũtema njĩra na no tũkũgeria ũrĩa tũkũhota Ngai nĩ egũtũteithia hihi wabici iria tũngĩhota kũingĩra tũcingĩre na kũngĩgĩtuĩka atĩ biũ nĩ ekũhota kana Ngai nĩ egũtũteithia nĩnjũ mũtumia waku nĩ egũtigĩrĩra nĩ ona kamweke ga gũka na muonane na at least gũkĩgĩa na ũndũ ũcio wa gwĩkorwo atĩ nĩ oka gũgũteithĩrĩria ũgĩkwo surgery icio ingĩ na tondũ ndĩramenya ciana ciaku rĩu ti nini wega last born ye how old? 19 years. Yes. Very good. Koguo cio nĩ mũndũ mũnene. That means acio rĩu nĩ andũ mangĩhota gũtigĩka nĩgetha oke ambe arũmbũyanie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ waku. Thengiũ mũno Raymond na pole sana ona gũtuĩka we no ngwĩtire fighter. We ona ndĩrabatara kwĩrwo pole we wĩ fighter na Ngai no egũkũrũĩrĩra na hau hangĩ hatigarĩte. Amen. Ndacokia ngatho barũthi. Namba yaku ya thimũ nĩgetha ona andũ arĩa makĩrĩ rũraya arata akwa na eroreria barũthi wa Thayo TV magĩe na ihinda rĩu rĩa gũkũng'etia nĩnjũ no moime states cigana ona moke makũng'etia kũu mũndũ ahota gũka na kondo akuĩte nĩgetha ũkĩone gĩa kũrĩa ona no manyitane igana ona wigue no wahota kũrĩhĩrwo nyũmba hihi ona mwaka at least nĩgetha ndũgakorwo na ihinda iritũ mũno rĩa kũruta wĩra mũritũ nĩgetha nginya ũtigĩrĩre atĩ nĩ waigua wega. Amen. Namba yakwa ni 916. Tabeli na kodi yako ni +1. +1 yeah. +1 916 205 2916. Mishokere igi. +1 916 205 2916. All right. Thĩinĩ wa senses ciaku nĩ kĩĩ rĩu ũtangĩhota gwĩka nĩ kwaria nĩ ũraria kũigua nĩ ũraigua kũnungĩra no nungĩre na hihi nĩ ũrona kũnungĩra nĩ kwĩta nungĩra igua mĩruke wega tondũ iniũrũ rĩakwa nĩranyitana na kanua kaingĩ rĩu na kaingĩ breathaga through kanua ona okorwo na iniũrũ nĩ ta broke kaingĩ breathaga through kanua kunungira ndigwa miruke wega no njigwa hanini taru rĩrĩa tũrahakarangire nĩngage na kanua ngamenya atĩrĩ ũũ nĩ oral base ũũ nĩ water base kana ũũ nĩ kĩguo maitho nyonaga na ritho rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩoneta gũthondekwo nĩ rĩega no nĩ pupil ĩrĩ ona kũu thĩinĩ rĩu nĩrĩrenda rĩtirutwo rĩhote kũiganana na maya mangĩ ndĩrona ritho rĩmwe okay fine we ndirakuona tondũ racia no nyonaga na ritho rĩmwe na nginya
tondu nditwaraga ngari ndindetekerio gutwara ngari no nä thianaga kibikibi keo. Okay. Kwaria. I mean sorry kuria. Kuria ndäaga wega tondu ndathondekerwo kanua rĩ. Ndäaga indo rä kä itangä indo nyumo ta kä gwaka kuria te å rä a må ndå arega kä gwa kä no gathä wega na ndåma guo kanyama. Okay, thank you muno makiria bwana Raymond wa Njohi Maina kuma kuria India na ndacokia ngatho nyingi muno Ngai ni agukuroerera ni ciugo icio ni cio ngukwira tondu Ngai ana nduirira maundu-ini maingi muno makiria na koguo ona haha no egukuroerera na reke egukorwo Ngai no agukorwo wakiri waku na representative waku thiini wa mawabici macio arikinyaga mbere na uhotani no ukuonekana. Amen. Ndacokia ngatho na tugweterera Ngai ucio niguo and I believe he will make a way. He mundu hiyo ngienda kugeithia na kuhingiriria tutanarikia no ko he mundu ngienda gucokeria ngatho kana kugeithia nje ndungihota kurikio the ningi. Yeah, no ngeithie my brother and my sister me guku ni mako na kanitha mufuti munene witagwo Rise Up and Walk ni mandeithĩtie my sister Rosemary wife na muthiru wake Samuel Kamwenji mana roga manani na nä ngå cokeria må timia å cio wahutirio nä Ngai akä ndä ra thibitarä in fact you can't imagine nä må thångå wa gå kå na nä må ithiramu etagwo Jedid Arik na å cio nä wanyonire akiuga atä she's going to pay na akä rä ha mbeca nyingä må no thibitarä å cio å cio ndä ramå cokeria ngatho na må thuri wake etagwo Arik na bamĩrĩ yao na he må thångå å ndeithagia må no å cio wandugagä ra rä rä a itararonaga etagwo Charles Baldwin na kenda mucokeria ngatho muno na andu othe aria me guku akanitha wa Rise Up Walk na aria amucie aciari akwa Mr Kenneth Maina na my mother Jane Wairimu ndamacokeria ngatho na muno mutimia wakwa nake ndamacokeria ngatho tondu ni aruga ni atwirio thingu ona ni ndoirio thingu ndi mwena uyu to ndire ndetikira tondu ithuĩ nĩ twarĩkanĩire na Ngai rĩrĩa twĩgire I do mbere yake na gutire umwe witũ ũrwathi nja ya kĩhingo ona mĩaka 12 tũrũgamĩte twetereire Ngai atĩ no akahingũra njĩra na ndĩtũĩ no ekũhingũra ndamũcokeria ngatho nake my dear God bless you so much na ciana ciakwa gũikara irĩ njarĩki itekũgia nyina ona itarĩ kuo magatũra mathiĩte mĩthiĩre mĩega nĩ ciana njega na ikangenia mũno tondũ matirĩ maingatwo cukuru matirĩ manyitwo maramari matinyuaga njohi matiĩkaga maũndũ maingĩ ngacokia ngatho nĩ ũndũ wao Ngai amarathime. Amen. Okay. Yes. Okay, thank you so much. Na ona kuri murataguo Susan uria wagitumire tumenyane na kerathimo muno. Yes. Arathimo muno Susan. Ndaguriga ni ho thengi. All right. Thank you so much. Ngai tokurathime tobe turikirie hau nije Ngai ni ekuhingura njira. Asante sana. Thank you. Na my wife ndio wenayo. Ni jo ni ukundumira inbox nigetha nake ndemucarie nyone kana gucera ku. Okay. All right. Thank you. All right. Okay. Bye. So mureri wa Farothi wa Thayũ TV oguo niguo maundu maikaire nikaya muthuri ucio gwitwo Raymond wa Njohi Maina arakaira thirikari ya Kenya itikirie mutumia wake thie kuria Indiana amuteithiririe maundu matiganite hindi ni urakorwo ari thiini wa process ya gwikwa surgery icio ciothe irumanereire na hari ona cigana ona itigarite niguo muthuri ucio ni binda gwathia rute wira ona hano uguo uramuona ni binda gwathia rute wira tondu kuria gutire ithiru kuria waikara indo ni ukurarira kuria ni uguhingirwo nyumba ni uguikara nja maisha makuria ni maritu utekuruta wira riu koguo tondu we athire ni ndwari mutumia wake angithie ni je ahota kumuhuthiria maundu maiganona riu ni ikaya rirakaywo kuri thirikari kuko wi haha ni uranjindurira na wina link yo yothe kuri thirikari ya Kenya kanini na kanene ndeithiriria ikuhota guteithia muthuri uyu acokie kana atware mutumia wake kuria na nigetha ahote guthie kumuteithiriria nijo kwina andu mena uhoti maratwirorera haha magahota gukorwo makindeithia gukinya makinya maiganona nigetha tugitigirira mutumia ucio ni umagara inde ni gugukorwo na ikereka ria keri riria tukorwo tukiethana na mutumia wake na twarie nake nigetha twire weka ni atanyite guthie na hihi ageretie maigana niki kiu kigitumaga ngirio guthie gatagate ka maundu maiganona na nigetha wa confirm na tucoke hitwarie na ciana ciake ngwiciria riu Ngai nake
pati wege ne jweni ukoro agituma itwike ya kwagirira murekereria njuge ngai ne mwehokeki kana ne mwehokeku na ne tumwehoka mahinda mothe tutire twamwehokaga tuconora ona riu no tukwihokera undu wa Raymond ogethio thuru no tukara ciama na ciiko ciake ni tondu ngai witu ni mwega na ndafiraga andu ake Raymond arutaga wira wa ngai ona hindi yo nukuigwa ko hindi mumite Garissa mathiago wira wa ngai hindi yo monire mutino ucio wa barabara kimufunja ngothio wake ona ngai ni mwega ati ari muoyo rimwe arutagira ngai wira ni ari kunyitagirira ni ari kurwangirira ni ari gutetagira ni ari heragia ruo Thank you so much. Ugiena mahinda mega. We ukwenda kuria ngukugweteire tukiambiriria hali ya Konza Thayo Gardens. Uko inbox ya 0798008008 nigetha ngutumire mafu. Uhoro makiria wigi Thayo Gardens. Konza riri kilomita 1 kuma gate A ya Konza City. Uguka inbox ujaririe nigetha ngwikiria link umenye Konza City nedo gatakate kama undu macio mangi mothe undu ucio uri mwega. God bless you so much. Tigire na wa subscribe ona ujoin nigetha uhote kumenya maundu maya mothe mekurikirira atia na ona ngano ingi ciothe tunarehe guku ona nyumba ya wa ngari wa kuria ndunyu njeru irahingurwo ri tunirarikireire gwakwo gatakate kama maundu maingi maria twikaga guku maguteithiria ona twina nguo nyingi muno tulicivite kuma kuria Ruraya iria tuko tukihe ciana na wheelchairs na indo ingĩ nyingĩ mũno tondu ũcio nĩguo mũtugo witũ tugaga charity begins at home na rĩu koguo maũndũ maingĩ gũkũ nĩ twendaga gũkĩrora nĩgetha tũgatigĩrĩra twanyitirĩra andũ arĩa tũngĩhota arĩa maratũbatara. God bless you so much. Asante sana. Thank you. Kuma gũkũ Kenya njĩtagwo Barothi wa Thayo tumana Raymond Wanjohi Maina kuma kũrĩa Indiana kune kwari state kune US na kone kule Gikororo mwena wa Karatina. Asante sana. God bless you.